Mwekale digete wa kia magia kithomo kaunti ya Tharaka Nithi Jafford Njeru Ritha aulitie aciari kwaranĩria na ciana ciao nĩ kenda gwepuka mauntu ma kũvĩvia macukuru wa rĩrĩa cukuru cierĩ cia ntere cia mara ivĩvĩtwe kũrĩa amenereretie ũntũ ũyũ tũma Tharaka Nithi tafadhali tũtikwenda kũigua cukuru ikĩvĩa nĩ twenda kũigua ciana ikĩthoma na ikavĩtũka kana ti kuũgu nũndũ rĩu twavĩvia ndomu ciavĩarĩ kana cukuru ciagĩa indiscipline maũndũ mangĩ mathũkarĩ nĩmbitũgũtethaka nakĩo nĩngiuga tafadhali aciari nĩtũthomithieni ciana ciĩtũ na andũ metũ mothe tũigue twĩna gũtĩa macukuru metũ na gũtĩa aciari metũ na gũtĩa arimũ metũ nĩkenda kĩthomo kĩbua cukuru itikavĩvue tafadhali cukuru nĩimenyererwe andũ ma marĩ mbere yetũ mathomagĩra macukuru-inĩ mau kwoguo na cukuru iocingĩri cia sekondarĩ na cia primary wanacho nĩtwenda ciana ciigue ikĩthomaga na cukuru ithiĩte wega kwoguo tũtikarekererie ni kuona cukuru ciitũ ikĩthũka mamwe na ũguo njerũ arĩtie aciari kwaranĩria na ciana ciao nĩkenda itikethũngĩrie kĩrĩ ndawa cia kũrebia ugire atĩrĩ kĩthomo nĩ kĩa bata na kũrĩ mũndũ ũmwe augire atĩrĩ ũkaigua ũkĩona kĩthomo gĩtirĩ na bata ta thiĩ ũje ũgerie ũritũ wone ngũrani wone ngũrani nĩ mbi kaba tũthomithieni ciana ciitũ witũ na ma nĩmwĩrenia na ciana ciitũ nacio tũkĩna make sure tũkũmarĩria wega matigatonyere mandawa ya kũrebia matikathongere maũndũ ni marĩa mangĩ makuma cukuru kwĩgua kwĩna school dropping out hapana tũkĩenda ciana ikathoma ikarĩkia nondũ government nĩĩrutĩrĩte kuona ciana ikũthoma na kĩthomo gĩkũthiĩ wega twarũthogu tũkaigua tũkĩgwatanĩra tũkaigua tũrĩ kohesi nkĩripotera Mwendani TV kaunti ya Tharaka Nithi mbĩta Monica Nyaga.